rĩa gatatũ kana ikereka-inĩ rĩa gatano ya tabarĩra ya gũkenga harĩa ngũkwĩrĩria atĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni ũcio warĩkia kwehera mĩtambo-inĩ etagwo Juliana na rwĩmbo rũu rũgũkinyagĩra mamu wao kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ Nyĩrĩ ndirikana nĩ Kamakwa ndiũĩ nĩ ngũririkanio na nĩ njũĩ nĩ akĩigua wega akĩrorera mũirĩtu wake akĩina. Rĩu ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mũgeni wakwa ũgwĩtwo Harry Kim na twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Nĩ tũkũmenyana nake tũigue karũgano gake na agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna iria tũgĩtĩkĩrio nĩ mahinda na mathaa. Niĩ rĩakwa rĩtwa nĩ Makũmbĩ Pilot gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Harry Kim, nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno Makũmbĩ. Ngĩhoka kũrĩa umire nĩ kwega. Gwitũ gwĩ thayũ. Kũrĩa Mũrang'a gwĩ thayũ mũingĩ mũno. Nĩguo? Mũrang'a kwĩna mbura ta gũkũ? Kwĩna mbura mateti hapa na pale. Nĩguo? Nĩ tũgacokia ngatho kwĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ ndĩragũthũkĩte kuo, in fact nĩ ira no ndinagĩikara ndĩrathire o kĩroko kĩega na thutha wa mathaa merĩ ndĩrakĩrĩ haha na ndĩrakĩona harĩa ndĩrarĩ o ũguo waiga rĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũrakoraga gũtinyuĩte maĩ wega. So karibu sana gũkũ Gĩkũyũ TV. Thank you. Na ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na ũkĩmwĩre rĩtwa rĩaku. Karibu. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Niĩ nĩ njĩtagwo Harry Kim na nĩ ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ no ngũhe ũikare hau tũmenyane makĩria. Harry Kim ũciarĩirwo kũ? Harry Kim aciarĩirwo kũrĩa mwena wa Maragwa itũra rĩtagwo Itaga nĩ kũrĩa Mũrang'a County. Akarererwo kũu agathiĩ cukuru wa Itaga Primary agathiĩ Gĩkomora Secondary na agathiĩ Karũng'ũ Primary na Itaga Secondary. Okay, waiga nĩ kũrĩa Maragwa? Maragwa. Maragwa tũngiuga nĩkĩ kĩonekaga mũno mwena wa Maragwa? Gwitũ tondũ gwitũ tarĩu twaima na kũrĩa Itaga nĩ twathamire tũgĩũka gũkũ Keno handũ hetagwo Karũng'ũ-inĩ rĩ kũu thengia ya mboco rĩ na mbembe rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ hĩndĩ twenda kũhanda mĩanga. Nĩragĩra mũno kũu nĩragĩra. Aya nĩguo? Gũtirĩ cash crop. Kũu nĩ kwega. Kũu rĩ kũu nani no njere. Kũu no njethe kea ka kũhanda mĩanga tondũ mĩanga nĩ irio ciakwa. Ciĩkuo. Na ngwacĩ na ndũma. Angĩkorwo nĩ ireka wega kũu rĩ kũu nĩ kũndũ kwega. Ciĩkuo mũno. No kũrĩa Maragwa ũgĩkũra nĩwonaga kũndũ kwarĩ makongo maingĩ. Wetagwo Samari. Samari nĩ kũhĩtũkĩra. Rĩrĩa twagĩthiaga gũcera Nairobi tũrĩ anini no ndirĩ ndaingĩra kũu. Sawa. Kũu nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mathũkũmaga kũu marĩ anini nĩ guokaga ciĩ barũa cia kũrengerera makongo mau. Rĩu ngwendaga kũmenya kana we nĩ wathiaga kĩbarũa kũu. Wĩini nĩguo ũtũmĩte ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũkũ Gĩkũyũ TV. No twende kũmenya atĩrĩrĩ ũnini-inĩ waku kana ũgĩkũra rĩ nĩ kwarĩ wĩini thĩinĩ waku kana nĩ kwarĩ ũndũ wa kũgucagĩrĩria wĩini-inĩ? Mũno. Ndĩ cukuru rĩ nĩ ndendete nyĩmbo cia Elijah Mira mũno. Elijah Mira? Koguo rĩrĩa Elijah Mira akoragwo akĩrekereria rwĩmbo na ndarĩ mũnini ndarĩ primary kũrĩa thĩ nĩ ndethanaga na mbia ndoka gwa sister yakwa ngĩinũka rĩ ngaroraga kaseti karĩa rĩrĩa ngacoka Nairobi tondũ nokuo ngakora TV rĩ ngathiĩ kwĩrorera. Nĩ ndendete nyĩmbo cia Elijah Mira mũno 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 mũno. Koguo no njuge nĩ angucĩrĩirie na njĩra nene mũno. Na kũgucĩrĩrio kũu nĩ Elijah Mira rĩ we nĩ woire ikinya rĩa kũgeria kũina take kana kũgeria gwĩka ũguo ekaga tondũ ũngĩgucĩrĩrio nĩ mũndũ rĩ nĩ wĩkoraga hihi nĩ ũreka take kana nĩ ũrageria gwĩka ũrĩa ekaga. Nĩ woire ikinya we ũgatua atĩ handũ haraimwo nĩ ũrekora kana onawe nĩ ũretia mwarimũ kanya nĩgetha wĩinĩre ciana iria ingĩ? Ndĩ cukuru nĩ ndendete ũhoro wa kũina na drama club na CU ndakĩrĩ nginya chairman koguo ndakoragwo agĩtongoria maũndũ macio mothe na ndaigua ũndũ ũcio ũkĩngenia. Na reke tũkinye handũ hangĩ tũkĩre gĩkĩro kĩngĩ rĩu nĩ warĩkia maũndũ ma mathomo na rĩu nĩ wagĩtuĩka harĩa mũndũ akiuga nĩ atuĩka mũndũ mũgima rĩu nĩ weyatha nĩ wambĩrĩria hihi kwĩikaria kana kwĩyathĩra kwambĩrĩria mũthingi wa mũtũrĩre waku. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau gangĩtũma ũhe mwĩroreri kĩĩrĩgĩrĩro? Nĩ karĩkũ wambĩrĩirie gwĩka nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte? Niĩ Makũmbĩ thĩna ũrĩa ndonire rĩ
ndaima cukuru ri no ihore kirori no ihore kirori tondu ndoka Nairobi ri ni ndambite kuina ndi cukuru ndarekondete ndi secondary form 3 thutha wa principal wari kuona kiria githini wakwa ni erutire akindihira cukuru akindihira studio na ngithike record karimbo kamwe uria ndakoretwo ndonithanio ni mundu inite mbere yakwa kidogo akinyonithania na mundu tagwo Jimmy Sibisa. Jimmy Sibisa na riria nyonithanirie ri mandehire studio haria ka West na ngirecord rwimbo rumwe ruria rwekite wega muno gicagi gwitu na kwakiria mahau kwanyu keno niruo raigaga secondary ri ndari muno ci wa Gikomora wari Gikomora rwimbo ru ni rwigaga macakaini muno kero ri wa mathiko asa riu ndukini ko ndina chance ya guthie riu athia macakaini ukahoya kanya macakaini riu njonirwo ri ni MC macakaini macio ko baba kuina na makanitha maria makiri hakuhi niki ungiga niki giatumire rwimbo ruru rutikaime itura ria kwanyu tondu ndioi kuina niki ndainaga uguo tondu thaici kiria ndikitie kumenya ri rwimbo ni rabatara quality good quality nigetha makumbio na ngikorehe rwimbo rwakwa ri ona kona ni audio njega na quality njega ni video njega niguo riu hindi iyo ndiari na knowledge ya kumenya maundu macio na riu wakinyire ha nigetha umenye atiriri rwimbo ni rabatara quality njega na riu ndikuruta ta ruria ndarutite mbere ndaikarire tondu ndoka Nairobi ndirio mihango-ini hapa na pale ri ndambire gutuika ikanga ria Kaharesti guka Nairobi na riu hau ni tuonanaga muno na Sibisa haria Zima 44 na riu ndokire ndimukuhiririe muno ndamukuhiriria ko mahinda mari itari wira ri ndaga hamwe niguo na ngigeria kuona kiria araina na ngiririria ria ndamwinda ndi studio ri akijuri rathie ko ngwera kwangania akijira handu ha guthie ri gwicirie keri handu ho wike uguo kabogore kabori kanene he tondu rutigu twara handu muria niki akijira riu urenda gutuika tau ndimwende ndagukinya ta hau ri kana hau ahacirwo wa GP mari nginya no nginya uthire foyo wende studio tecio tuthiaga uhurirwo good quality iria guguteithia niguo na ni andeithirie tondu ni ndacokire ngikagwo ngietha mbeca ngithie ngioya quality iria ndaiguire ni ya ngenia na ngigua nginya Mirugi Edition marugathiriria na ndatwara TV-ini rutia mairire rwimbo ni rwahire connection njega thank you no wega gukoragwo wina arata aria megukuonia gacira na murata ta ucio gwitwo Sibisa kana Mirugi Edition na nikio hihi utacokire kwirira ringi eno rwimbo ruinite rwitagwo kureceive ni kureceive ki njaragia horo wa riri tari ngikuhurira thimu no nginya receive ni woya ni wamukira utukaraniria niguo njaragia horo wa kwamukira kirathimo kuma kwi Ngai tondu nduria mwingi twikaga rucio o muthenya kuhoya Ngai korwo aturathima ani ngakio riu ihinda ni ikinyu ya kureceive kiria giothe hoete ndire twikirie na rwimbo ruu itotuhutirie hanini utuhutirie tu na kanua hanini nigetha twikirira rwimbo ruu ni mundu gwitwa Ibra riu ihinda ni ikinyu urisifu kiria toirio hoyaga ari Ngai nike ihinda ni riega wamukire kiria wetagirira ngatho Shiko wa Meja kaiga hari Kim uko chonjo sana. Haya Karistiva kaiga rwimbo kwagira mundu gwitwo Grady Sam ona akiakanyitanira na andu acio mugeni wetu ni Hard Sam na mu asking for the single ladies haya sasa Pastor Edith Gakera haya Grady Sam akaiga atiri kuo muno. Haya karibu sana mugeni ucio ni Susan Java mundu ogwitwo mundu gwitwo Shiko wa Meja iga ni atwire haya kwa mu kiria utuire wetereire miaka mingi ucio ni Grace Gitonga na we wacha munene okay githomire uragiria guthoma ndunajira tene yes ihinda ni ikinyu pole okondu kwenda andu mithomeri ni thomire na pole niko riwait haya ihinda ni ikinyu haya kiria utuire hoyaga andu okay mugeni atenda bari ucio ni Monica wa Kayole ni kureceive
mugeni ataenda mbali yani ndomereri iria ndiramukira ni nyinge na ni njega muno na bakaiga no inete wega mso wa free area ekuria Naikuru araiga atiriri mwire ena quality njega muno tabori audio yako receive ni yao audio yako receive yake ni mwitaga Wanyike wa Marwa Wanyike wa Marwa Wanyike akoragwo ku Wanyike akoragwo haria 45 days haria 45 45 Wanyike ni ndamumenya no nake ndeinaga wega muno mwanake ucio ni ari ajerera guku haya salimia Kim sana ucio ni Triple M Muraya kajira ngogeithie muno na andu angi aingi muno marakugeithia na tajira rwimbo ru ku receive warutire mwaka uriku ebo 2017 riu ni ruo rwa keri kumanagia na ruo wainite we thukuru na mbere ndainite albamu iki rwa thukuru ndainite na akacoka 2013 ngaina rungi na riu hindi ona niguo Jimmy ambie kundari horo wa quality so 2017 niguo riu ndaraga anga niguo ndambie kuina kuma ndambie kuina kindu yeso na nindiraigua ni kindu kiega na 2017 waina ruo rwa kureceive ri na thutha wa gutarwo ni Jimmy Cibicari hihi rwamukirwo atia ni andu kana rwamukirwo atia nginya media ini thutha wa gutarwo wega no karuta kindu kina quality actually ndietikagia tondu ndarutaga wira ici hindi iyo ni ndahureirwo thimu ngani ndona rwimbo rwaku TV-ini ni nditwarite no ni ruri YouTube ndicoka kurora ngari kona ndiratumira tunyamu tu clips twa rwimbo ru guthakwo ngitikira na rukira na ngigena rukihe connection njega connection nene koguo no ugi atirira na no utare mundu uri uratwirorera hihi mundu wi wini-ini kana mundu raikirire wini-ini koguo no mutari atiriri no wega guthikiriria aria me mbere yaku na aria urona ni marutite kindu kiena quality ndugategerere o kuria tu urerwo cocoro-ini ati tondu kwina raini ondiringira mundu renda kuina tiga guteng'era tucocoro tu makumbi aroiga itikira kugera njira iria njega kana ucio wona akina wega ri ngeria kumwetha agutware hau winiire niguo no hoye Ngai akoe na ngoro ya mundu hena rwimbo ureta kihehenji riu ri kihehenji kaingi kiugo kiu ri kihuthikaga mundu akinira mwendwa riu ru rwaku urenda kuga atia ndina rwimbo rwa wendo ndainire ndainite tene muno rwimbo ru no ndarecord last year ndainite 2014 ndi ndari no hiki riu rwimbo ru rugicoka uhiki ugithira na mwiki agithie ore to say ngireciria rwimbo ruto ndahetwo ni Ngai ri no wega indikirwina rurathime ngoro ingi niguo ndirocakirite koguo riu we no gituhiki-ini wina rwimbo ru rwitagwo kihehenji ni muno na niguo njinaga muno na he mohiki macokereirie mohiki ni macokereirie riu thaa ici githindu kiu ni ndi kambuni ya kurugira mohiki mohiki ni macokereirie muno koguo no ndimere he mundu wina rwimbo ruretwo kihehenji ni ekuria andu maigana ona mambukite koguo mohiki ni macokereirie maundu ni macokereirie na oho tondu ndaririkana tuhe family ya muini twitaga Simon Kinyua thimu na matigitwo ni mamu wao na ni akujita makamuhurukia muthenya wa Thursday kuria Kangema ndiraririkana itura agikosa Simon Kinyua we mitambo-ini no wega undirikanie itura nigetha ndaririe kaundu kau wega rwimbo ru rwitagwo kihehenji no tugutirie tugutirie ohani tuikirie na ru wewe sweetie hani wakwa ngoro yakwa ikenagio nowe tu njiguaga wega turi nawe kihehenji kia ngoro ino haya Ruto acera araiga hapo sawa kihehenji siko ameja akaiga kihehenji giakwa ibere mende giakwa haya ati Kari Steve nake akaiga kihehenji kwagira Susan Java akaiga katambe haya okay Monica Kayore akaiga ati gwegeke ati we muhoreri muno gwegeke utheke guko studio ena mundu kana kihehenji no rwimbo tu ati asking for someone ucio ni ese wa Jimo ati aroriria mundu wa mutuma kuria bahari haya kidia Kim
ati Queen ya Kim arero atiriri eku aina roro rwake heheji keheji rwechojo sana nega gwita koina uhiki-ini wakwa ucio ni mundu gwitwo Kari Steve. Haya Jose Kim nake akaiga rwimbo kwagira shikwa meja onake niakenio ni kiheheji muno na mundu ogwitwo Sweet Honey wakwa aretwo Jose Kim aiga nake ni ekuinira mundu wake. Haya agoka koina uhiki wakwa ucio ni Monica wa Kayole mugeni uyu ahana bro in row yakwa kwani ni wewe ore ese waje muri araiga ati uhana brother in row yake riu tungikimenya ati ndito tucio nake na itheru. Haya riu ri mundu gwitwo Harry Kim nyimbo ciaku ni njega na ni irakenia andu muno kiheheji ri wari na mwaka wa kurikira mesiri rwari rwa 2014 no daruke record last year niguo ra recordire rwimbo ruu na nä rwimbo rwega må no ta njä ra atä rä rä last year nä 2019 2020 he rwimbo rå ngä wä inä te thutha å yå ndä na rwimbo ndä rainire actually nä rwarikio rå kå nä guo rwa mbere rå gå thakwo nä rwerå biå nä rwerå chwa nä ndä tå gå korwo tå kä rå rå gå ria rwimbo rå rwä tagwo atä må ndä heri thirä tondå tarä ria hanini nä kä ratå mire wä ine må ndä heri thirä hihi nä gathirä karokire na korona kana maå ndå no kuona wä te ngairä two ti thirä wa mbia no nä thirä wa wendo thirä wa wendo karire å guo ndeka mathabu makwa wega kaingä na kaingä andå arä a matwendaga amwe ao aingä ao mena hinda na njenda nä guo makumbe he mundu ikwenda tondu nä kä a tå thuti twega må no tondå anga nä mwene mwirire tå tambå rä te na tå thuti twega må no hihi ta wicirie thuti ä yo ä ngä hera rä angä kwenda nä rwake å gatukanä rwo tondå ndå rä cua akwendeire kä niguo ndagä ria gwä ciria nä kå rä andå makorwo marä a tå mumu nä kå rä andå yani tå mawathe na må ndå ona ndangä onera ciringi 10 hihi wainä rä nyonaga må ndå ramwä ra haendia nono gå ingä nä magaga ndä rä kä ra kä ratå-inä kä ao ndona atä rä rä ndiga atä acio å cio gwä taga å cio ona ingä amunyendi wa kå njä taga switi na mangä maingä macio metanagwo wendo waku Jesu ucio no guo ngwenda tondu werutä ire å kä ndä hä ra thire harä a må tharabainä mä aka mä ingä må no ona itoä koima nakå koguo ngona wendo waku nä guo wama good thengi nä tondå wa gå tå tarä ria rwimbo rå wega nä ruo tå kå hingana ruo tå rå rugå rie wega rwä ruothe no tå tanakinya hau kå hingana ruo rä no nyende woe kanya gaka gå cokeria må ndå wothe cambäki waku kana må ndå wothe wä iguaga rwimbo rwaku akarå kenera na arä a metä kä ra gå twä rorera må thenya wa må thä na maiga nyä mbo ciaku nä njega na oho nyitithanie na må ndå wä tagwo Cikå Kenya å cio nake arä diaspora na må ndå gwä two Kari Steve araiga harä Kim ekuo må no wä ini wake wä chonjo må geithie må geithie ya kå gå rå haya Kari Steve thank you haya na andå angä aingä må no maraiga atä he må ndå ätagwo Agnes Higa kä gehenji gä athiä nä gä acokire kana haya botigane na Agnes Higa ndenda å cokerie macambäki maitå ngatho arä a matwä rorera na arä a makoragwo mendete nyä mbo ciaku na arä a maiga nyä mbo ciaku nä njega we mwä roreri we wendete nyä mbo ciaku ndä Ngai akårathime na gå tå rä rie bäba njoke njoe mweke å yå nä kå rä andå manarågama na wä ini wakwa må no especially thaa ici ndä rarekondire thaa ici rå rå rwerå kå rä må ndå ätagwo Antony wa må gå nda kwä na må ndå ta John Pao akå keno akina Riz othe ngoiga Ngai amarathime na Ngai ameke wega na nä må rä handå ngoro-inä yakwa thengiå må no må ndå å ngä enda hihi gå kä geithia kana må ndå hihi å ngä kä enda gå tambå ra må ndå nä ngä ra gå tambå ra bamĩrĩ itå yothe handå yarũma akå rä itaga arä a mekeno ndamageithia må no makia na makåmbä nä ngorwo ndä MC ta rä u ndä amenya rä u nä gå gå cokereria rä u nä tå gå korwo tå kä ona mbia no må njä tage nä tå inaga å hiki-inä na nä tå rutaga wä ra wa MC å cio nä guo wä ra å rä a Ngai anjihokeire kwa ihinda rä rä no å nyite na 0743 056 792
micokere 0743 056 792. Thank you muno mundu ugwitwo Hakim tondu wa gutucerera na no atuhe ciugo cia goro muno na kwi muini wa cenjia meciria kuma ndagika ino aria na gatondu ni ero handu hana ati 5,000 na ciganite audio na video ati hau naho egutengera na egukirutirwo na muthenya umwe no nake ekuruthakwo hau itura-ini riao toguo wathiriirie no riu no wahingura mundu maitho wera mundu atiriri kaba rwimbo ruria wonaga ruthaka muno TV-ini rwimbo ruria kuona guku kwa Iko TV ruthaka muno ri wathikiriria ukaigua kiteo ni irathaka wega muno na warora ukona mbica iyo ni yumite wega itari na maroro ri ugethana na mundu ucio ukamwira atiriri nyita guoko unyonie gacira toria wanyitirwo guoko ni cimbica uguo ni watara andu aingi muno to guthia ati kuga ati tikwira mundu wendaga atuika surprise iyo no ikorwo surprise ingi njuru muno koguo andu magethaga utaro magethaga mundu wa kumanyita guoko kiugo kia mwisho gitutigana kio kiugo kia mwisho no ngurire atiriri ndukanehere gukenga thĩinĩ wa Iko TV haha no tũrathimagĩrwo. Good. Thank you muno na Ngai wa moya kũrathima. Rĩu kĩrĩa ngũkwĩra no wĩharĩrie nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhutĩria rwĩmbo rũu rwerũ ũgũtũhutĩria hanini nĩgetha tũhinge naruo. Koguo wona ndarĩkĩrĩria haha nawe woerere nĩgetha ũtũhingĩre naruo. Mwiroreri nitwakena muno atwacokia ngatho na macambiki makwa ndimwendete muno na muri abata muno ni ngoro ndimutĩĩte muno na ndamwĩrire ati ni ndathurire muthenya wa Monday ukoragwo uri muthenya wa macambiki na Monday no iturorete ya kiumia gĩkĩ gĩũkĩte no wega kũmũmenyithia ati tugakona cambiki witagwo Queen Yakim na aranjĩra eharĩrĩirie muno wendaga atĩra eharĩrĩirie wega muno na nĩ ambĩrĩirie nginya gwĩka practice ya gũthoma register. Asanteni sana inyuothe mwetĩkĩra gũtwĩrorera. He mundu ukunjititie rwimbo na hihi ndinahota guguthakira icio ciothe ndathaka nigwitio ngwititio na we no ukorwo mathaa ni mathira itathakite rwimbo rwaku ndukamake tondu na rucio no muthenya na ngwiraga rucio rwaku ni rwega gukira umuthi na ningi he mundu watuma ndumiriri ni hihi yuma ya bata muno na hihi ndinamiona ni tondu wa ndumiriri kuingiha onawe ndukandwire ni tondu ona rucio no rukwagirire koguo ni wega tugaikaraga twina wendo hingo ciothe ni tondu Ngai ni wendo na ni njuge ati ndio no ndungikiongerera no njokirie ngatho ona nginyagia kuri mundu ugwitwo Lawrence Thiongo na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri tugieka riko tugacemania o haha mitambo-ini rucio thaa 4 nginyagia thaa 6 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gukenga ngetwo Makombe Pilot ugie na mĩaraho mĩega bye bye mundu ugwitwo Hakim tuhingire na rwimbo rũu rugwitwo Mũndĩherithire na wagicoka kuria kwanyire ndikinyithanie muno na ndinaigua twageithia Mary Bob ndamugeithia muno ndamugeithia na Jimmy Sibisa na Mambo othe ndamageithia na Miruge Dison wira mwega mandutĩire. Good tuhingire na Mũndĩherithire ona ikiaga munyedi wakojetaga ndia switi na mage maingĩ wendo waku Jesu cio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ.